Tathi uthiaga atia? Tathi o cio tuone. Koguo kioro giaku ki hau uguo. Kioro giakwa ni ki. Mwiroreri wakwa otoguo rugama hau cucu. Mwiroreri wakwa otoguo raigua cucu ni atubatara na njira nene muno kinuthia. Agĩkorwo nginya kioro giake arathie mahuti-inĩ, iyo ni njira imwe ya kuonania ati ni arabatara uteithio munene na njira nene muno. Tondu ni ona guti andu maraikara maica maya, ona murimu to wakirware. Kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa Google wa Karanja MC YouTube channel na mihoko wakwa ni thitina mbe ukoro subscribe thiini wa YouTube channel weno nigetha tuthina mbe ukutukurehera maundu ngurani. Kiumia kirigite ni turiga kurehe rugano rwa Social Phyllis na tugikwenda batara uteithio witu nigetha tukorwo tukimuteithĩria gwaka kanyumba okaria kangihota kumuteithia guikara. Social Phyllis ndari ciana na ni abataraga uteithio witu nigetha maica make matuike ma gucenjia. Na twakuonirie nyumba yake na tukihoya uteithio waku nigetha tuteithĩrĩrie ukorwo tugiaka nyumba iria kumuruta nyumba-inĩ iria itari njega nigetha uturo wake utuike wa gucenjia na utuike wa kugaruruka. Muthenya umuthi tuka gukuonia wira uria urutite uheani waku na kio giaku kiria gitukinyithitie na tukumenyithie kuma twatigana haria maundu makinyanite. Nyitanira na ithuĩ ni atukorwo tugutariria uria tuthiite na mbere. Thank you. Ruona thina cionagwo ni andu othe. Magerio ma thino njuke guku no hote kurugama tiga ni kiarugame igukirugama uguo kiarugame kiarugame twakunyita ugeni nigetha tuthina mbe uko tugucokeria ngatho ni tondu wa wira waku mwega ukoretwo ukiruta origini njitwo Google wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo na hindi wengi twari haha turi timu ya andu no ngwenda matugeithie ro ringi nigetha twambiririe hau nigetha tumenyane ro ringi na tuthina mbe uko tugikwa-update haria tukinyite geithia mwiroreri. Thengio muno mwiroreri wa TV ya Francis Google wa Karanja MC amaritwa njitagwo Victor Kinuthia na ndi mwandiki wa mohoro guku kaunti ya Murang'a. Ini haha ni turi na miji ndukigeithia andu haria murega niende ni Social Phyllis wa Njiru na nie ndi haha ndakorirwo ndi anake aya haha ngimahe thina wakwa na riu ni manyitire wega na riu nyumba ni nyambiririe ni rakwo na ni ngenete muno ni tondu ndirona ni nguthii giikaro kiega kia nyumba ino. Ini mauru maku ni megucenjiani nginya ruga ni kurugama ngavana rugame ngavana ugama ongiona ni ndungamite uguo ndirathiaga uguo kai warathiaga uguo niki ni ngaragu koguo na gia kuria ndironaga riu maundu ni mega ndirahuna kanyama ni uraria edi nginya ukehanda riu ndikuria nditumanire karia ndiraheirwo urarire nginya ritho riraimba kana kathire atia uria kurathi niki rurekire ri ndire juma utuku kiroko ngiukira ri niguo ndaiguire ritho ni rimbu riu rirathi uguo rikiririirie umuthi kwanja rikuimbite ndakarie tubana ndundanyi no ritiratura handu haraturira ni haha na haha muico-ini haha nĩ ũthiĩte thibitarĩ aca ndithiĩte maheni nĩ moru no gwĩthondeka na nĩrĩkũhona itaragĩturwo. Okay, nĩkĩo tũgeithie nake nĩ mũthuri wĩ harĩa ũguo nake atũgeithie no nĩ mwanake cũcũ ugaga atĩ ũrĩa nake ũhoro wake atĩ kĩikare ũguo cio ũyũ ndagire mũndũ ndĩragĩkwendire. Aya mwiroreri wa Google wa Karanja MC TV tugakugeithia muno na nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũkorwo tũgĩka. Thabarĩ nĩ yanjĩrĩirie na no tũgũthiĩ na mbere nginya tũrĩkĩrĩrie. Mbere ya tuthiĩte na mbere nĩngwĩciria ũtoguo mwirori wakorwo ũkĩigua na cũcũ atwĩra maũndũ nĩ mambĩrĩirie. Victor, kuma tũima gũkũ nĩ development rĩu tũkuganĩte nacio? O ta ũrĩa ngugĩte hau kabere kuma tweka show yaku andũ aingĩ nĩ mahotete gũtwarĩria mũno kũhĩtũkĩra treasurer witũ Robert Wagakure
na kiria tuonete mbere ri tukonganiriria na ungirora haria turugamite ni urona nyumba ni yambiriirie ni tugurite material nyingi muno ni tugurite mahiga ni tugurite ni twaturithitie mbao actually mbao tutinagura tondu cucu ena tumiti arari natuo koguo no gwaturithia turatu ena tumiti arari natuo haya na twina kioro nikio kiahutiria andu aingi muno na ni urakiona kioro ni kiambiriirio nakio turenda uria nyumba irathire nakio kioro gikorwo noguo kirathie na turenda nyumba eno ikorwo kungihotekeka ikorwo ikirika kiumia giki kingi turorete nigetha gugikinya muthenya wa Sunday tukorwo ntumomorete kanyumba gaka ga cucu ka ndoro na tuhingure tumuhingurira nyumba officially nigetha aingire na ingire uwe na ingire maica we uraigua atia riu cucu uraigua atia Uraigua gikeno ngaga wa kuga ni gukena ngenete muno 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 ona ndieciragia undu to no woneke kwanja ingigana uria ndeciragia hindi wa magiuka ri kwe mundu wakuite na haha nie ngoro ikanjira atiriri riu ndeciragia George etagwo George Kimani kaugaga atiriri mundu ta ucio angiuka mathiko-ini nie no ndimwaririe niguo ndahoyaga ngoiga na ne madaumire na kuu mathiko-ini aya magiuka ri mathiko matiari makinyi macokire riu magikinya o hindi o gacagaca-ini yo ri niguo ndirona mokite marehetwo ni giceru waigua ngikimataririe thina wakwa uguo ni kuga mahoya maku watura uhoya Ngai na ari muthenya umwe na wikarite kanyumba kega ngakirigwo gakoima naku we ni weciragia to gaikara nyumba teyo matuko-ini maku mothe nie ndieciragia tondu riri ndakimirutaga naku angikorwo ni njagire kinya irio cia kuria ri ni wona ndingionire no nyone kanyumba ta gaka ni okay thank you nigwenda Treasurer utwapundate turi nigetha twambe tucokerie rero ni tondu agutu support na njira nene na ni wega tutari ni Treasurer tumenyithie haria wira ukinyite na hitu tumenye niki turabatara tugithiaga na mbere kuma riria twekire tabarire iyo ingi itu no nyambe njokie ngatho muno kuri arata Ngugi wa Karanja muno makiria aingi ao aria me thiini wa diaspora ndi kana ni uri wakinya ku Ngugi wa Karanja inditwo ni Florence Wangetha tondu twarikia tabarire iyo ni makoretwo magituma uteithio na njira nene muno na makoiga tungianjiriria wira mone uria wira urathie na mbere ni magukorwo magithie na mbere na gutunyitirira na budget itu iria twari nayo yari ya 350 na so far thiini wa M-Pesa M-Pesa ni tumitwo ciringi 132 na ciringi 200 na gicunji kimwe gia mbeca ici tugacikia thiini wa M-Changa ni account iria twahingurire na yo M-Changa gukinyiria thaa ici na ciringi 72,200 so ugitaraniria toto iyo yothe iguka ciringi 200 so icio nicio tuhotete kuraise ndagika ino iria turathie na mbere na gutwarithia wira uyu na mbere na twatangitete kuona 350 ku raise 350 thiini wa riria twambagiriria twabangite thiini wa ihinda ria mweri umwe na nuthu na ndona tutigaritie thiku ta 10 nigetha ihinda riu rikorwo rigithira yes na ngwiciria mureri wakwa no akorwo kiigua budget iria twari nayo nigetha twakirira kanyumba kanene tondu cucu akiri oro iki tumwakire na ari kanyumba kamwe ka bedroom kamwe uguo kinothia nigetha maica make matuke ma gucenjia no hihi no tutaririe we twire plan ya nyumba eno ihana atia plan ya nyumba tuna mabundi haria plan ya nyumba no turakire tugwaka nyumba ya rumu igiri gwa cucu gwa gukoma na sitting room kana table room nene gukira na yake ya gukoma haria rirugagira uguo tutigutinda tugiaka riko ringi na nja na tumwakire kioro na tukuoya na mahiga kothi ndirakugwira uranyenda we tekere ni arakwenda ndamenya wina mundu we aranjiraga ndimwende tukuoya na mahiga kothi thatu na mahiga kothi thatu tumiambatie na mabati na kioro twake nginya kia mabati na nyumba yo kioro na bafu na ni kioro na bafu na tungihota nturenda tutigire twagurira cucu igatangi kega ka mai ati ndarithinikaga ni mai na ni turenda tutige twagurira cucu twamwethera kaundu arikaga na kaundu karia tureciria ni gutiga cucu ena nguku ati arirĩithagia nguku niwe ũrĩendagĩria andũ a gũkũ matumbĩ
mundu cianeneha mundu abatara nguku ariguraga gwi cucu enda kuria itumbĩ nĩ arĩrĩaga. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũtanyĩte gwĩkĩra cucu. Koguo no tũroria andũ mathiĩ na mbere na gũtũma mũcango wao kwĩ Robert wa Gakure, na to nginya mũndũ atũme mbeca, Mũndũ no atũre gũtũhe kĩndũ. ta rĩu he mũirĩtu ndiraririkana Rusemboche nĩ ahete cucu kameko ũrĩrugaga na kangethi cucu ngũndũ gũcoka gũtogererwo Tarĩ kaminji minji tũhetwo kameko Rusemboche na akauga nĩ ekũheana indo cigana ona ta ikombe na thani. Nĩ tũhetwo ngũkũ nĩ batha etagwo Father Peter Maina wa Ruchu, augĩte nĩ agahe cucu tũcui twa mweri ũmwe na nuthu, enda tũcui 50 cucu nĩ tuo kaheo. Nĩ tũhetwo, hena mũndũ ugĩte etagwo wa Marangi Jamku, ũcio arutaga wĩra wa marangi, augire nyũmba ĩyo rangi ũrĩa wothe ũkabatarania nĩwe ũkarehe marangi na arehe andũ a kũhaka na nyũmba ĩyo ĩhakwo. Tuna mũndũ wĩtagwo Wandaka, na tuna mũndũ wĩtagwo weka ũhoro wa wiring thitima, maũndũ ma thitima mothe. na Wandaka nake augĩte nĩwe ũgeka atĩa, nĩwe ũgakĩra maũndũ mothe ma thitima wiring na kĩ atekũrĩhia kĩndũ. Twĩna mũndũ ũngĩ nake ũteithĩrĩrie mũno harĩ plan ya nyũmba ĩno etagwo Kama, engineer Kama, na tukĩrĩ na mabundi marĩa maratũteithĩrĩria. Na no tũkoretwo na andũ arĩa makoretwo magĩtũtũma tũkarehera cucu gakuo, kana tiguo cucu? Nĩguo. Na he mũndũ nginya ũrenda kũmenya wĩkĩraga iratũ namba cigana, nĩ twerwo wĩkĩraga namba cigana? Namba 4. Rĩu nginya nĩ ũkũreherwo tũratũ na ngambuti. Gakuo karĩa twarehete wagũrĩre mũtumia etagwo Peris akoka yore. Iyo nĩ arandeheire ngĩira. Hena ũngĩ ũrareheirwo ngĩire. Ũcio wairetagwo Morini. ũrĩa mũratindire nake Morini. Na ngwĩciria o toguo mũrori wakorwo kiuga nĩ tũramenya cucu nĩgetha atuĩke wa kũingĩra nyũmba ĩno nĩ egũbatara gĩtanda, nĩ egũbatara ona gatĩ ga sitting room, na Ngai nĩ amũrathimĩte na akamũhe thitima. Cucu tũrenda athikagĩrĩrio mohoro ma radio, tũrenda tũgatiga nĩ agĩa na TV wonage ĩni. Koguo na mũndũ ũngĩheanaga TV, no ũtũhe TV, no ũtũhe gĩtanda, no ũtũhe gĩtĩ gĩa gũikarĩra, na no ũtũhe irio cia kũrĩa. By the way, na irio cia kũrĩa nĩgetha iria ekũhota gũtwarithangia ũguo nĩgetha maica make matuĩke ma gũcenjia. na cucu nĩ endete kũnyua karia. Koguo waugire iria ũrehagĩrwo nĩ mũndũ gũkũ. Ũngĩgũrwo kabũri no ũkamage. Nĩ ngũhota kũrĩithia mbũri. Nĩkĩo tũrenda tũmũgũrĩre tũgũkũ. Tũgũkũ no irio ũrĩheaga, kaba ngũkũ. Ngũkũ ndũngĩremwo, no iria wandĩke. Hihi ndenda tũtarire rĩngĩ nĩgetha tũrĩkĩrie project nĩ tũra expect kũmĩrĩkia rĩ wega nĩgetha mũrori akorwo akĩmenya, nĩgetha mũrenda gũtũteithia rĩa tũteithĩrie nĩgetha tũrĩkie wĩra ũyũ na ihenya. Twĩna thikũ nini mũno cia kũrĩkia project ĩno. Turenda by next week project ĩno ĩkorwo ĩthirĩte. Turenda gũkamĩhingũra Sunday ya mweri cigana Gakure, ya mweri 20. Nĩguo turenda gũgakorwo tũmĩhingũrĩte, na tũkĩmĩhingũra turenda ĩkorwo na gĩtanda, ĩkorwo na thitima, ĩkorwo na TV, ĩkorwo ĩ ndĩku, atĩ rĩu twanengera cucu cabi, na ĩkorwo na irio iria rĩrĩaga, nĩgetha twanengera cucu cabi, tũtigĩrĩre cucu rĩu mũtũrĩre wake nĩ wacenjia kũringana na ũrĩa atũraga eriragĩria. Na ithuĩ kuma hau nĩ tũgũtigĩrĩra, turenda tũtindĩke biũ tũtigĩrĩre mbeca iria iheanagwo cia kũrũ 2,000 cia cucu tũtigĩrĩre nĩ arĩheagwo. Cucu ithe ngoro yaku ndĩgwĩkena mũno. Mũno. Haya, ngwĩciria update ciothe twĩnacio, ndenda rĩu twĩharĩrie. No itingĩkĩgũrwo ũguo hamwe. Tondũ no igĩthũkage. Nĩkĩo turenda rĩu okorwo nĩ ũrĩheagwo 2,000 icio rĩ, rĩu icio nĩwona rĩu we ũrĩgũragwo irio rĩu, ũrĩgũragwo irio. Ona kĩndũ gĩa bata twambete gwĩka nĩgetha cucu ambe aheo mbeca athiĩ thibitarĩ, nĩgetha ritho rĩmenyeke thĩna nĩkĩ, nĩgetha athiĩ thibitarĩ amenyeke thĩna nĩkĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra na maica maku nĩ megũcenjia cucu. Na rĩu nginya na ndinaigua wagweta kĩoro, nĩ wagweta? Kĩoro nĩ Kĩoro kĩarĩ harĩa tĩri-inĩ ũrĩa twathikire, na rĩu kĩoro kĩ harĩa, na nyũmba ĩkĩrĩka ona gĩgakorwo kĩrĩkĩte ũguo. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere, na mwĩhoko witũ Treasurer tũmũhe namba yake nĩgetha atuĩke wa kũheana namba ĩyo, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda ũteithio o wothe no ũkorwo ũgĩtũma ũteithio waku kũrĩ Robert nĩgetha tũkinyĩrie cucu. Ta tũhe namba yaku Robert. Ngĩheana namba no nyende njuge ta ũrĩa Victor ugire, nĩ tũhotete kũgũra mahiga, kagoto na mũthanga, nĩkĩo ũrona nyũmba nĩ ĩkorogetwo already na mabati.
no riu uhoro wa mbao nĩ njatũre no riu maũndũ macio mangĩ mawĩra ma mabundi nĩguo kiumia gĩkĩ gĩothe magũkorwo marĩ wĩra indo iria ingĩ cirabatarania mĩcumarĩ na ndũ rĩu nĩ tũrathiĩ ũguo tũkahana ta tũngĩregera hanini na kĩo tũrera mwĩroreri atũnyitĩrĩre namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 259 654 0713 259 654 no tukwenda kuria andu aria mangĩtĩkĩra gũkanyitana na ithuĩ Sunday ya mweri 20 no moke tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩgaya kĩrathimo kũrĩ Source na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magatuĩka ma kwagĩra na matuĩke ma kũgacĩra hihi wena ũndũ ũngiuga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ gũcokeria andũ arĩa matwĩhokeire mbeca ciao ngatho mũno atĩ ithuĩ twokire ũguo na tũkiuga cũcũ arauga no ende gwakĩrwo na andũ magĩtwĩra wĩra ũcio Victor na Gakure nĩ inyuĩ twehokera koguo matikaigue mena thĩna o wothe mathabu mothe mena Gakure na mũthenya wa Sunday rĩthiti ciothe kĩndũ gĩothe tũtũmĩirwo gĩothe nĩgetha mũndũ wothe one atĩ kĩrĩa heana gĩateithĩrĩria cũcũ witũ na kĩrĩa gĩgatigara kaba cũcũ akahingũrĩrwo account ona okorwo nĩ bengi ĩrĩkũ kũrĩa taũni ya Mũrang'a tũtigĩrĩre nĩ twamũnengera kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo kĩhothetwo gĩgĩa gũteithĩrĩria cũcũ nĩ ũragĩa na account bengi Aca. ndũrĩ wathiĩ bengi Ndiĩ ndagĩa. nĩkĩ Itakĩona mbeca cia kũiga. rĩu tũgũtigĩrĩra nĩ wahingũra nĩ wagĩa gathimũ nĩ wagĩire Ndĩ nako. nĩ wega mũno tũgagũcokeria ngatho cia mwanya na nĩ ma nĩ twaigua Treasure nĩ atũhe namba na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte Ngai akũrathime na gwĩke wega no tũteithĩrĩrie nĩgetha tũrĩkie project ĩno na twarĩkĩrĩria project ĩno tũgakũ update tũtige nĩ twanengera Source service yake no tũro wake nĩ wathiĩ na mbere na tũgacokio ngatho na inyuĩ Kĩnuthia na Robert nĩ tondũ wa kũruta wĩra ũcio mwega mũno wa gũtigĩrĩra atĩ nyũmba nĩ yambĩtie na no ĩrathiĩ na mbere no ũcio nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũkwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria ndũkanoge nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩaya kĩrathimo Cũcũ ndarĩ ciana ndio kamate anyitire wega Cũcũ kuma gũciarwo gwake ndarĩ agĩa mwana nĩguo Cũcũ koguo Cũcũ gũtirĩ na andũ mangĩ atĩ mangĩtuĩka nĩ mekũmwakĩra tigo ithuĩ tũngĩhota kũmũteithĩrĩria ndarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩtuĩka wa kũmũteithĩrĩria na araikara na thĩna tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia koguo tũmũteithĩrĩrie nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere na ũtũrĩre tũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa ikara hamwe na ithuĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigiragia andũ makonana nĩ hĩndĩ tũkonana nawe thiĩ na mbere subscribe thĩinĩ wa Google wa Karanja MC YouTube channel na go subscribe nĩ free gũtikĩndũ ũrarĩhio wa subscribe nĩ ũguo tigwo na thayũ thank you cũcũ nĩ ũgatũinĩra Firirinda tũkĩhingũra nyũmba nĩ ũkaina Firirinda Tũtikaina na mũndũ wakwa. no tũitine gĩtio kĩrĩa gĩa kũina ũũ nĩ sawa sawa